Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mũgo Karũga. Mũgo nĩ mũthuri wa mĩaka 77 kuma kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũrĩmi. Mũgo arĩ abithaa wa GSU na ndereba woma mĩaka-inĩ ĩrĩa atungataga rũhonge-inĩ rwa GSU. 1972 nĩrĩo ndathire escort ngĩtuĩka wa gũtwaraga president State House wĩra. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wĩra-inĩ wake, Mũgo nĩaheirwo wĩra wa gũtungata bamĩrĩ ya Mzee Jomo Kenyatta, kũrĩa wĩra wake mũnene warĩ gũtwara ciana cia Mzee Kenyatta thukuru, arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, Kuuma Gatũndũ nginyagia thukuru-inĩ wa St Mary's na gũcoka kũmainũkia. Ndatonya kũu mũthamaki akĩona nĩ wega ngorwo ngĩtwara ciana icio cukuru, Uhuru, Mũhũhũ na Ũkabi. Hĩndĩ ĩrĩa Karũga eciria ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri, mbica ĩrĩa ĩmũkagĩra meciria-inĩ make nĩ ũrĩa Uhuru e kamwana kanini endete ithako na gũtwarithia mũithikiri, Na rĩrĩa atarathoma, ndoimaga hakuhĩ na Karũga, na matindaga nake kĩhingo-inĩ makĩrangĩra mũciĩ wa Kenyatta. Tũtirĩ twakorwo tũrakaranĩtie kana gũkorwo agĩka kaũndũ gatekũngenia, hĩndĩ ciothe twakoragwo tũkenete all the time. Na ona niĩ ngaigua ndĩ free, ona kinya ona ndionaga ta ndĩ wa kwao tondũ ndekarire kũu ngĩtuĩka ta mũndũ wao. Thengia na kũrĩa irio njega na cia andũ a kĩrathi kĩa igũrũ, Karũga atarĩirie ũndũ ũrĩa atakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ wake nĩ hĩndĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri athiĩte kũinĩrwo nĩ ciana cia thukuru na rĩrĩa Uhuru onire ciana icio itiarĩ na iratũ onake akĩaũra ciake na kũina hamwe nao, ndeto ĩrĩa yatũmire Kenyatta agũrĩre ciana hamwe na mũrutani wao iratũ. Uhuru akona twana tũtũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna iratũ, lakini akĩthiĩ akĩbebereria ithe akĩmwĩra matamwĩtaga baba mamwĩtaga mzee, mzee ithuĩ twana tũrĩa twaina tũtarĩ iratũ, akĩona ta ataregua akĩthiĩ akĩruta iratũ makĩambia kũinĩra twana tũu. Athiĩte na mbere na gũtũtarĩria moranirwo na Uhuru rĩrĩa Kenyatta ahurũkire na gũcoka kuonana hĩndĩ ya kambĩini cia Jubilee no matiaranĩirie, Mugo akiuga nĩakoretwo akĩgeria mũno monane na President nĩguo makenanĩre. No nyende tũcemanie nake na mũthamaki witũ nĩ tondũ nĩ mũndũ tũrĩ nake nĩ mũrata wakwa, tũtinde tũkĩtheka ndeto iria twekaga cia tene mũno nĩgetha ndĩkĩmwĩre maũndũ marĩa makoragwo mambatarĩtie. Mũtũrĩre ũrĩa twakoragwo twĩ naguo waĩ wa bata mũno, tondũ ngĩiya makamu wake mamu wa Uhuru Ngina nĩwe endete mzee wakwa mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.